nĩ tũrĩ na andũ mathiaga makĩmoyagĩra mbeca, na bata wa kũmoera na kũma encourage maige mbeca icio no getha tuone wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. Kwanza nilienda nikafungua kwa Google, kuko na wale watu wanatengeneza DIY, do it yourself. So hao watu wa do it yourself, unaenda unapata pale vile unaweza tengeneza kitu wewe mwenyewe alafu uweze kuziuza. Nidakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya Kiigunyi kia wonjoria nĩnjetagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbui wa mbari ya marigo gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nigetha mũndũ atuĩke wa gũkinyana na atuĩke wa gũtherema no nginya hage ngwatanĩro yake gatagatĩ karĩa maramũigĩra mbeca nĩgetha agĩe na gĩthomo kĩrĩa kĩage kũmũhotithia gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩtherema. Na mũthenya ũmũthĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha tũtige nĩ wathiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ. Maita maingĩ ngwĩraga kwanĩrĩria nĩ kwendana, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ kwanina nĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 onigino thĩinĩ wa Twitter Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria. Ũngĩenda kwarania nani thĩinĩ wa fan page ya FB ũgũthi Ngũgũ wa Karanja MC ũkorokeni hamwe nani. Mũgeni wakwa twĩ nake tũnakorwo nake mahinda maingĩ otho nĩ tũranĩtwo mũno ndũkĩgeithie mwĩroreri mũrikanie rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithio rĩ mwega. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Jamuku, nĩ ndĩmũhũri wa biacara gũkũ Nyeri town na gwa kahinda karaihu, na no nĩ chairman wa biacara Sacco Society Limited ĩrĩa ĩheanaga motungata ma mbeca. Nĩ twakĩra mũno tondũ akũgĩa nawe kanya kangĩ, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ tũgũthiĩ na mbere gũthomithia, tũgũthiĩ na mbere tũkĩonjorithia. Maita maingĩ tũgũndĩiga no ũkorwo hena mũndũ atũngana inyuĩ rita rĩa mbere na hihi kwa ndeka nini no wende kũmũtaria atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aya na twĩkaga ũũ. Ithuĩ ta biacara Sacco Society Limited tukoragwo tukiheana motungata ma mbeca, na biacara Sacco nĩ ya members arĩa maingĩrĩte makegũrĩra shares na nĩo maugaga maũndũ marĩa makwenda, na ithuĩ tatongoria tukaneo wĩra ũcio nĩgetha tuone nĩ twakinyanĩria maũndũ marĩa andũ marenda. Andũ aingĩ mũno twendete gũkorwo tũgĩtherema na tũthiĩ na mbere tũgĩtheremithia na njĩra ngũrani, na tũrathiĩ tumĩte kũrĩa andũ makorwo makĩiga mbeca gĩkondoro-inĩ magĩũka bengi-inĩ, rĩu ndona nginya bengi nĩ thiĩte thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ. Hihi ngwatanĩro ya mũndũ ũrenda gũtherema na bengi yake kana Sacco yake rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa tũkĩambĩrĩria? Nĩ wega mũno kũgĩa na ngwatanĩro ya mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara kana ũrĩa ũreka ũrĩa areka. Nĩ wega mũno kũgĩa na ngwatanĩro na bengi yake, na wega ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũndũ ũcio ngwatanĩro ĩyo ndĩngĩagĩra angĩkorwo mbeca iria onaga na kĩrĩa ekaga ndamenyithagia bengi yake. Koguo nĩ harĩ bata mũno biacara ĩrĩa ũrahũra ũgatigĩrĩra nĩ waiga mbeca ciaku thĩinĩ wa bengi. Kĩrĩa weka o mũthenya tiga kũiga mbeca ciaku nyũmba, twara mbeca ciaku bengi, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara ũkarorwo mũigĩre waku wa mbeca, na ũcio nĩguo kuonania kana kũrĩ ũndũ wĩkaga. Tondũ ũngĩkorwo woyaga mbeca iria wendia o hau ũkagũra kĩrĩa ũragũra, rĩrĩa ũkabatara kwenda gwĩka ũndũ gũtirĩ mũndũ ũkamenya kana nĩ wonaga mbeca. No statement ya bengi nĩyo yonanagia atĩ kũrĩ ũndũ wĩkaga. Koguo o ũrĩa ũraiga mbeca, o ũrĩa ũraruta ũkĩgũra indo, ĩyo nĩyo ka proof nayo atĩ nĩ ũkoragwo na turnover ya thĩinĩ wa biacara yaku. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoragwo ũkĩmenyeka atĩ andũ aingĩ arĩa makorwo makĩhũra biacara nĩ andũ a biacara nini, mũndũ enda gũkorwo gathogo wake, mũndũ wa bodaboda na agakorwo ena gabiacara kanini, arothe mena kĩroto gĩa gũkorwo makĩenda gwĩtheremithia. Hihi na sekendi ta 30 rĩ, bata wa mũndũ gũkorwo ena ngwatanĩro njega yake na bengi kana ũrĩa mũigagĩra mbeca rĩ, nĩkĩ na ihenya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora andũ aya ũmwe kwa ũmwe? Andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kũiga mbeca bengi nĩ ũrĩa ũrĩ mbeca nyingĩ, no ũcio ti ũhoro wa ma. Mũndũ ũcio wĩna tũbeca tũnini ũcio nĩ ũbataire bengi mũno ona gũkĩra ũcio wĩna mbeca nyingĩ. Akorwo nĩ mũndũ wa bodaboda nĩ athiĩ tiribu ĩmwe ciringi 200, 300, akinya ciringi 500 kana 1000 nĩ abatiĩ gũtwara bengi, na angĩmenyera mũtugo ũcio wa kũiga ona record ciake onake we mwene kũmenya wĩra ũrĩa araruta nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Kwĩna andũ aingĩ mũno a bodaboda marakorwo magĩtwĩrorera na itanya rĩao nĩ gũkorwo makĩenda gwĩtheremia. Hihi mũrutwo ũyũ ũngĩmũtara atĩa hĩndĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩruta biacara yake na nĩ atĩa angĩka nĩgetha ahote gwĩtheremithia? Hingo ciothe rĩrĩa ũreka ũndũ nĩ ũbataire gũ set targets kana goals ciaku, ũmenye ũndũ ũyũ ũrawĩka ũrenda gũkinya ha, nĩgetha hingo ciothe kĩrĩa ũreka ũrĩkaga wĩna gĩthimi gĩaku kĩrĩa ũrethimĩra. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu, tondũ ona rĩrĩa andũ mathiaga kũgetha kahũa na maũndũ marĩa mangĩ, mũndũ nĩ atagetaga arenda kũgetha marebe maigana ona, makonia maigana ona. Koguo ona thĩinĩ wa biacara ũngĩaga gũkorwo na target ndũrũ ndũngĩka.
ubati uikare thi uthondeke plan yaku na makiria wona na nayo ndenda kuga maingi tiga kuira tondu kiu kinini nikio giciaraga kindu kinene. Inyu mureka ati nigetha gukorwo mwatithiria mundu wa boda boda na ihenya inyu mwita sako? Ni turi na andu metagwo marketers kana field officers mari na tuthimu turia moera andu mbeca wona ikira mbeca ciaku hau cingagira account hau andu acio itu ni mathiaga kuria guothe kwina members aitu makoera andu mbeca na mbeca icio wona warikia kuneana ti ciaku ringi mbeca icio ni ciingira thini wa account yaku na tondu andu aingi ni monaga mbeca icio ta ire nini makoretwo ni mundu ucio na kone ciringi 50 kana 100 kana 200 andu acio mathiaga na mbere kuiga no kona mundu ucio wa thebiu ona ucio wa thoko-ini mweri ugithira kone ni igire ciringi ciake 15,000 tondu ringi igaga ciringi 500 o muthenya na mweri ugithira ena ngiri ciake 15. Mundu ucio angicoka ukeuge ni arenda ngombo aroragwo no u arihaga na no aheo ngombo nginya 100,000 nginya 200 na wone ni aikira kaundu. Nike tuke kwi mutumia ukoragwo we thoko oya ciringi kibao ciringi 50 ciringi 500 hi andu ta mubangite kwa mukimateithia nigetha makorwo makiuma thiini wa gikiro giki nya hiyo na no makore na magena supermarket hi no ateithia ati ni turi na andu mathia makimoyagira mbeca na bata wa kumoera na kuma encourage maige mbeca icio no getha tuone wira uria mundu arutaga. Mundu ucio ni twendaga anyitane muno nginya na andu aria mamwendagiria nigetha mundu ucio mwendagiria ona angenda oke tumuhe assurance ati wenderia mundu uyu ona akonda na mbeca ndagika eno twina mania gukuriha tondu mundu ni member witu. Tugacoka tukera mundu angikorwo uraruta biacara yo nini wecirio no ria ona yo rigia na security tondu biacara ino no yage gukwe security ya kuhe loan. Koguo angikorwo ni mbeca icio raiga nini ri ucoke uthi wone gakuota ka mugunda kana kaithi kana uma 200,000 ithwe tugukugurira na tutigugwitia kindu tuthie na mbere mbeca irio rariha imeikari hakaroni gaku ka plot iyo na thutha ini uri kora wina kanyamu gaku ati ona oka vengi ukienda undu munene ni uri na kindu gia gucuria tugucoka guthinika ringi. Andu ingi muno makoragwo mari arimi hihi mutaraga ati arimi nigetha mahote gukorwo ati makirima urimi wina umithio na ndamenya kwina andu maratwirorera na itanya reo ni gukorwo makienda kurima na hihi matio haria mangiambiriria. Ni turatara andu meke urimi wa biashara eta agribusiness. Urimi wa biashara ni kuga ndurarima o irio ciaku cia kuria urarima irio ciaku cia kuria na makiria cia kwendia nigetha ugie mbeca tondu twitikitio undu wothe ni biashara na koguo turera mundu akone ng'ombe uri nacio ukatukugurire ng'ombe njega ona kwa kuma 100,000 kana 2 nigetha watu agukama ukama kuma lita 50 na nigetha wone maciaro ma wira uria uraruta. Akone biashara ya nguku uka utwire ni urenda kuiga nguku tukuhe mbeca wake nyumba na wige nguku nyingi. Andu ingi muno makoretwo magitithirio ni thirikari na muno makire thirikari ikoretwo kigacithia rera kia wonjoria nigetha gutigira mbeũ njithi na atumia ni makorwo makiingira thiini wa wonjoria na ni njui ingi ni maratwirorera na hihi ni marenda makorwo kwimahe kihonia uria mangihota gwikuria kuma ngathino nginya ino ingi. Reke twambie na muyuthi urakwirorera ri na itanya ria gukorwo akiambiria biashara kana kwambiria kaundu ri mundu tucio ngimutara atia? Maundu maria mothe turateithio ni thirikari kana turateithio ni institution teno itu mundu ekirwo undu atige gutua ni undu watu tariu kwi mundu thiaga aheo mbeca agatua ni mbeca cia tuhu na athio no ri areka kana no ri arahuthira akaga kihariro. Mundu wothe tungenda akorwo ari mundu mumenyereri na mundu uraruta wira na mubango na nigetha hari arutire kiria arutire wona arikia kuona kiria arona akamenya ati giake atari arari hakiria akuhetu. Koguo horo cio wa kuriha thiri ni horo wa bata muno. Nike tuhutia atumia na second 30 nigetha tukorwo tukirora kana ni makorwo makirungunya ikundi. Atumia kundu kuingi ni makoretwo mari very successful nyambe njuge uguo na ni turamera mathio na mbere no uguo makire ria mari thiini wa ngwataniro manyitanite ta group tuma encourage aga ona ngikore thiini wa group geria kuona wina kaundu gaku ureikira. Koguo turamera kire kuigwa ni ukuhota wika kana ni uhoro cio urimi kana ni uhoro wa thoko ona oni turenda kunyitanira nao na makiria moguo ni turi na maroni manake kana mandu ethi na matumia tutiheanaga interest iganaine na maroni maria mangi acio tumaheaga maroni special to tuga ni empowerment ni hinya turamekira maroni mao maria mangi tukiria 12% interest mao moka 10.5% interest.
nigura tukotokera horo igi ikundi ngurani ringi ni andu mecokanĩria handu hihi ni muri na andu acio marakorwo mukimanengera kanya gakorwo ati ni mekorwo magitherema na matheremia ikundi kiao kuma gikiro kimwe ginya kiria kingi thiini wa andu aria macokanĩrĩte ta ikundi ona nĩ tuthiaga kũmathomithia akorwo mena gikundi nĩ tuthiaga na tukamahe ideas nyingĩ cia maũndũ marĩa mangĩka na mamateithie. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ ikundi nyingĩ cia andũ ethĩ na cia atumia makoretwo na makĩgũra mĩgũnda, magathi makagũra mũgũnda mũnene ta wa ĩka 5, ithuĩ tukamateithia makerwo maraise o mbeca nini kĩndũ 20%, tukamagũrĩra mũgũnda ũcio magatinangia na makambĩrĩria kwendia na makĩonera mbeca. Andu aturakorwo tukiaria uhoro ona nio arimi anini na ahũri biacara nini na kindu kimwe ikorwo kimagia wa mbere ni interest cia runi rũrĩa mekuoya na kindu kiu kingi tondu ni mundu wa gwĩkũria no kutaruta twĩra twa haha rĩ security ya maroni maya ni mukoe na kanya andu acio mumeciritie ati ni gukorwo ati gutiri njohera nene mukumanengera keri ringi mutuko mukimete security tondu angiona no ukorwo na matie na security iyo. Ni tugite ngwatanĩro na county government ni undu wa stores iria mahetwo cia guhũrĩra biacara ni tuthiaga tukoya store ĩyo ĩgatuĩka security ya rũni na ĩgachanjwo wa county government o ũrĩa mũgũnda ũchanjagwo thĩinĩ wa kũrĩa kwa mĩgũnda na nĩ tuonete tũkĩmahe marũni ma kuma 20,000 nginya 200,000 na andũ acio makarĩha wega mũno. Nĩ tuonete andũ a boda boda tondũ nĩ mokaga nao nĩ tũmagũragũrĩra boda boda no tũkĩgũrĩra mũndũ nĩ twendaga akorwo ena maũndũ maigana ũna ahingĩtie. No nginya boda boda ĩyo ĩkorwo na insurance na ndereba wayo akorwo na insurance ya personal accident. Mundu ucio no muhaka akorwo ni gutwarithia na akorwo tu aratwarithia mundu uria kunengere ni gutwarithia. Kindu gia bata muno ringi andu a makorwo ringi makibatara hihi ni horo wigi githomo kiria meguthambe kwa makionjorithia na inyu ni njui mukoretwo mwiguthia gutigira ati andu ni makorwo magikinyania hihi ni mugie na kanya ukorwo mukimathomithia nigetha hinde mekuingira thiini wa wonjoria ni megukorwo makigwa moko-ini mega. Ni tugia na ithomo cia ahũri biacara anene na nini na tugiaga na ithomo icio kuria guothe twina branches tugatigirira ni twacokanĩrĩria andu acio handu hamwe tukamatariria uhoro wa kuplan biacara yaku, uhoro wa kuiga record cia biacara yaku, uhoro wa kuiga muthithu na uhoro wa kugia na kioneki nigetha andu acio mundu ndakae gwĩtũrwo haria akoragwo. Inyu mwita sako mureka ate gutiga ati mukorwo mugiteithia andu aya makorwo makigacira thiini wa uhuri biacara wao na muno makiria thimu nici koretwo cigithie ati mundu akorwo akiga mbeca thimu-ini yake mureka ate nigetha makorwo makiruta wira na ihenya. Ni tumahete mĩeremano mĩingĩ mũno. Mweremano ũmwe nĩ ũrĩa ngugĩte wa gũkorwo nĩ andũ aitũ mathi makĩoyagĩrwo mbeca na igatwarwo thĩinĩ wa bengi ya akaunti ya mũndũ. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũndũ no aige thĩinĩ wa akaunti yake na akĩhũthĩra thimũ yake. Tondũ nĩ tũrĩ na pay bill nĩyo 400 300 kuma hau wĩkĩre akaunti yaku na mbeca icio cikũingĩra akaunti-inĩ yaku. Kuma hau nĩ tũrenda kwambĩrĩria sacco agencies nigetha tuhingũre agency cia kuiga na kuruta mbeca o haria mundu ari. Hihi nĩ kĩngĩtũma mũndũ atige gũthiĩ thĩinĩ wa sacco-inĩ iria ingĩ oke thĩinĩ wa sacco yanyu tũkĩrĩkĩrie nigetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũthia? Biacara sacco nĩ sacco ya mwanya nĩ tondũ motungata mayo ti kũndũ kũingĩ kũrĩ. Motungata macio twĩtaga door to door ma gũthiĩ gũcerera andũ kũrĩa marĩ biacara-inĩ ciao ti kũndũ kũingĩ ũngĩmona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa biacara sacco ũngĩũka ũkombe rũni ndũngĩnina thikũ 7 ũtarĩ waheo. Koguo nĩ tũkoragwo na ũnyitanĩri mũnene mũno na feelings cia ahũri biacara atĩ kĩrĩa mũbiacara arenda gwĩka na areciria kĩu nĩkĩo biacara sacco ĩrĩ nakĩo tondũ tũrutaga wĩra ũyũ kĩbiacara na nĩkĩo ndirauga nĩ ya mwanya mũno makĩria. Na hihi rĩngĩ mũndũ angĩenda gũkorwo akĩona matungata manyu angĩmuona kũ ũkiuga ciugo ciaku ũrorete kamera nĩgetha ũkorwo kĩna mwĩrore? Mũndũ angĩenda gũtuona wa mbere njuge twĩna honge 10 rĩu kahinda-inĩ gaka. Gũkũ Nyĩrĩ town twĩna honge 2, ĩmwe tũmĩtaga Kĩmathi ĩrĩa ĩngĩ tũkamĩta Rware, twĩna ĩngĩ mwena wa Kĩawaro gĩthiĩ Nyahururu, twĩna Karati na Mũkũrwe-inĩ na Ũthaya, twĩna Embu, twĩna Nanyuki, twĩna Thĩka na rĩu ica ikuhĩ nĩ tũrathiĩ na Nairobi. Twĩna branch harĩa Nairobi harĩa hetagwo Ngara. Kĩrĩa tũrenda kũria andũ mũno nĩ andũ magĩe na mũtugo ũcio wa kwĩigĩra mũthithũ. Wa kerĩ ũngĩheo rũni tigĩrĩra nĩ warĩha. Marũni mothe marĩa maheanagwo kana nĩ marĩa maraheanwo na thimũ kana nĩ marĩa maraheanwo kũndũ kũngĩ ũngĩaga kũrĩha rũni ũgwĩkora ũrĩ ũgwati-inĩ tondũ thikũ ici nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo CRB, Credit Reference Bureau. Ũngĩikio thĩinĩ wa CRB nginya nĩ karũni kau kanini ga thimũ ũmenye ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkaheo ũtungata wa rũni. Koguo tũrenda kwĩra andũ aitũ woya karũni harĩa woya kana nĩ ga thimũ
kana nä rå rä å kuoya gwitå kana nä kå ndå kå ngä tigä rä ra nä warä ha na nä getha å hote gå tå ra na thayå. Tugacokia ngatho cia munya tondu wa gutuonera kanya ni njuni twegea kanya tuthie na mbere na kwaria horo wa maru ni indo icio ingi urakorwo kigweta ni wega muno. O toguo mwirori wakorwo kigwa ni ati kamuingi koyaga ndiri na ningi kumagara ni kuhiga no wega ugithie kwi mundu urakorwo akirumbia biashara yaku gathi kwina mundu ina feelings cia biashara yaku ni getha utuike wa guthie na mbere ukorwo kigacira tutikirite bachikire hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere na tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria.